Sema mwambie Yesu unabaki kuwa Mungu, hubadiliki kamwe. Kwa familia zaidi ya yote umepitia mengi, lakini yanabaki kuwa Mungu. Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Umenipigania vita vikali. Mungu amewapigania kwa yote ambavyo ungeweza peke yangu. Maadui waliniandama, lakini ukawatawanya kwa njia saba. Usifiwe, uabudiwe. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Sema mwambie Yesu unabaki kuwa Mungu, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, zaidi ya yote, unabaki kuwa Mungu, hubadiliki kamwe. Kanisa ya Yesu, pigia Yesu makofi ya juu. Piga, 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 piga. Hallelujah. God is here with you. God bless you. Ongeza tu makofi nzuri kwa Bwana kama unampenda Yesu. DJ Mac D. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibe. Haijawa kufika, ni mkono umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Hakuna kitu nzuri kama kuweka imani ndani ya Mungu. Hakuna jambo nzuri kama kuweka imani ndani ya Mungu. Yeye hajui disappointments, yeye haelewi kuvunja moyo. Kumtegemea huepusha mambo mengi, kumtumaini. Ya mwisho tumwambie Bwana namna hiyo, haijawa rahisi kufika. Asante DJ. Umenibeba, haijawa kufika. Finest Records. Pastor Ann Lawrence, karibu. DJ Mac D. Rudi hapa hata kama ni ya Kikuyu.
Orera Jesu rohe. Oguo hanini oguo. Oguo. Asante, asante. Horai aina ciothe ruhiru wega tafadhali. Thengio aini aitu ni tondu wa gwitikira guka kurugama na family no ya Liz na kumahura maithori mahinda-ini maya mao maritu. Ni kwina atungatiri moka kuma kuri JCM, Pastor Julius, Pastor Frank, na ni wega onokorwo makora atungatiri mageithanitie no nyende marugame haria mari tafadhali ihenya ukayo haha mbere uguo muriana na ruha ne gutengatengera to ne muramenya riu ni kuyendaia mathaa maya. Pastor Julius geithia andu aya no merewe JCM ya Githunguri. Asante. Bwana asifiwe. Ndukijikire guoko gwakwa ni uranyona mwathani agocwo. Kwa maritwa makwa njitagwo Pastor Julius Ngoge, by the grace of God ndi muhonoku ujigana kanitha witagwo JCM ya kuria gwitagwo Githunguri. Njukite guku muthenya wa umuthi nigetha tumaniririe na tumiririe family ya Liz kahinda gaka karitu matigetwa ni mami wao na kwenda kurikia na kuga ciugo ici ati gukua kunyihagia mwiri wa guku thi no gukua ni kunenehagia moyo rotagathira. Koguo njuge mamu gwa hurukite ni njui kuria ari riu ari kuria gutakuagwo ringi na gutari mathina ta maria makoragwo guku. Koguo Liz hamwe na family yanyu Ngai amumiririe na Ngai amuhe hinya. Asante sana. Thank you. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe ngina riu no mwega ona tutunyite maitu no mwega mutikimuhuria ruhi rwega. Hari twajitagwo Pastor Frank kuma JCM headquarters na no ndirahunjia na kanitha wa Nyeri na muthenya wa muthi nitokire kumariria family ya Liz kumwira mugie na hinya na ndimwire ati Ngai na mutiga muri ciana cia ndigwa no amutiga muri comforters, so you'll be able to comfort other people tondu gikuo no kiriokaga andu magatigwo. Koguo Ngai aromuhe hinya amumiririe na mugie na thayo. Na nie ni njui ona riria maundu ta maya marihanikaga kungi ni muri momagiriria mukamera mwari ho na ni mwatoririe. May God bless you and comfort you in Jesus name. Amen. Bwana pewe sifa. Ngai witu akumio. Ni nani njitagwo Pastor Nelson Kifirio Kifara na ndirona ni nyumite hanene muno from Kentucky. Ni keno kuu nikuo tukoragwo na JCM na tunashukuru Bwana kwa familia na marafiki wa Liz. May God strengthen you, may God do you good in Jesus name. Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Liz, poleni sana. Nijitagwo Pastor Kim hujagia na kanitha wa JCM ya Limuru. Twarehe demerits cia macakaya Ngai mwikire hinya na mwike wega. God bless you. Amen. Oyo no. Yesu Ngai akumio. Amen. Kwerwo ati andu agitui muriega ni nyumite gundu gwitagwo Gikandu nyitanagira na andu akangema gundu gwitagwo gwake ni wako ibe ni mumui kwina andu akangema guku tigana o JCM ikangema ndamugeithia muno na ni thengio muno andu Ngai wa moyo amurathime tukite kunyitanira guku na andu mirisia masaka. Thank you very much. Thank you muhorera irohero wega. Asante. Aya, shikiria ugo DJ. Aya. Twina Fika General wa SK na ni akorwo akinya na ni wega nake tumuhe kanya kagwa kugaithania tondu father ni etekera undu ucio na ni ngwenda tuhurire mutungatiri uyu ruhiru wega. Karibu sana. Na kwa sababu inasemekana kuna wachungaji wengine wa SK wamekuja, ningeomba wakuje wote pamoja. Haleluya, Bwana asifiwe. Basi kama vile nimetabiriwa, mimi naitwa Venerable Wilson Furugo. Mimi nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ndiye Vicar General ACK Dazos Mount Kenya Central. We are here to represent the Anglican Communion. Tugishakaya
na family ino ya Monica. Niĩ ndungataga haha Mũkango, na nĩ tũrĩ na sister wa Monica ũmwe wetagwo Martha Kabura. Ndwa Mũkango ũyũ ayũ moko harĩa mũrĩ, na Ngai witũ oro mũrathima. Nĩ wega nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Kiugo no rekei tũtũre na perspective ya mũciĩ ũrĩa tũtũra twĩriragĩria all the time. May God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Vika General wake alitia niĩ ndingĩaria mũno. I am Reverend Martin and born again. Niĩ ndungataga kũndũ gwĩtagwo Gaitheri, na Gaitheri Vika Generalis nĩ acerete kuo mena ndama na magotũkĩra tũkire ona ithuĩ kũrehe macakaya maitũ hamwe na fraternity ya kũrĩa Gaitheri. Mwathani amũmĩrĩrie na mwĩkĩre hinya. Thank you. Asante. Thank you. Tuhorera itugatire citũ rũhĩrĩ wega. Thank you. Chairman ni aranjĩra ndĩmũmenyithie. Aranjĩra ndĩmũmenyithie. Ũngĩenda kwĩguna. Tũrĩthiaga haha thutha na ti andũ othe VIP na father nĩ mathondekeirwo haha. Aya angĩ twĩna kĩngĩ kĩ harĩa na kĩngĩ kĩ harĩa ũguo amagiri-inĩ. Agũkwagĩre. Hĩndĩ ĩrĩa tũngwaragia kana hĩndĩ ĩrĩa gũkwaragio haha nĩ tũgire na mũheshimiwa wĩingĩrire etagwo Glacetti, ndĩmuonire na ndinatambũra ũhoro ũcio, rĩu nĩ ndaririkana. Hũrĩrai mũheshimiwa Glacetti rũhĩ rwega. Ũcio nĩ tũramenya nĩ mũheshimiwa na nĩ tũramenya kĩndĩ kĩrĩa arenda gũkũ Mũrang'a. No niĩ maũndũ macio ndikũhota kũmeka tondũ twĩna senator witũ tũtĩĩte kuma kũrĩa Kiambu, Senator Kogi. We nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kũnjetĩra heshimiwa othe wega ũmete haha. Kawagĩ ũkaitagithĩtio hũrĩrwo rũhĩ